ni gikeno giakwa gikoragwo riria tunyitanire nawe tabarira-ini ta ya muthenya wa umuthi ugakorwo ukinjuria ciuria nikio hwaini wa umuthi ndirakena muno ngikorwo ngiamukira ciuria ciaku. Facebook ni haria Kameme TV Kenya, Twitter no @Kameme TV Kenya, ona yakwa Facebook ni Mushiri FM. Turania ciuria ici ona thimu ni ngukorwo ngihingurira nigetha tukorwo tukiurania ciuria ici. Ni urakiona macumbi maria turakurehera, ni urakiona indo iria turakurehera ni indo ciena uigiririki na nikio tunyitanaga na ataramu taya kuma Coopers tugakorwo tukiarĩrĩria. Daktari, warora ng'ombe iria ndakorwo ngiona harĩ kire cumbĩ ona cio ina gĩkeno, ĩrarĩa cumbĩ ina gĩkeno na ĩrarĩa kĩndũ ĩna uma ona kĩo nĩ gĩkũmĩrehera umithio mwĩrĩ-inĩ wayo na ikĩrehe thiringi mũhuko-inĩ wakwa. Nĩ tiguo tukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa ũtheru kũrĩa ndona ikĩherwo rĩ ndinona igĩhurunjĩrwo bata wa gũkorwo tukiamũkĩra ũtheru kana hihi nĩ ũtheru ũhana ta atĩa na bata waguo nĩ ũrĩkũ hihi? Ngwĩciria mbica-inĩ ĩyo nĩ wona mũrĩmi ũcio ũrĩa athondekete kũu gwake kaiga gwĩ gũtheru. Rĩu angoneta ihinda ta rĩrĩ rĩa mbura nĩ gũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno yũkanaga na gĩko kĩa ndoro na thumu na kĩ. Koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũikara gwĩ gũtheru na nĩkĩo tũrauga ũkĩanjĩrĩria kũrĩithia ũharĩrĩrie wega nĩgetha ũthondeke harĩa ng'ombe icio cirĩikaraga. Tondũ thĩna ũrĩa mũingĩ tũkoragwo ihinda ta rĩrĩ nĩ ũhoro wa mastitis, mũkamo, gũkorwo atĩ ng'ombe ĩyo harĩa ĩrathiĩ gũkoma hena gĩko, hena germs, koguo yakoma nyondo ikaingĩra gĩko ũkarehe mastitis. No kũndũ kũu floor-inĩ nĩ kwagĩrĩirwo kwarĩkia gũthambio na kũhatwo, warĩkia gũkamũra. Nĩ ngũkũrenga hanini, mũrĩmi ũrĩa ena ũhoti wa gwaka na thimiti na njambe njokerie njamba ĩno. Njamba nĩ tũkũhota ithuothe gũkorwo tũgĩakĩra ng'ombe citũ na mahiga mũthemba ũrĩa mũrĩmi akĩte kana hihi mũndũ ũgũkorwo agĩaka na mbaũ ciake rĩ nĩ atĩa agwĩka nĩgetha atigĩrĩre ũtheru ta wa igũrũ kana nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra ũtheru ũyũ ona atagũtũmĩra mbeca? Ti andũ othe makĩrĩ na ũhoti ũrĩa. Thengiũ Muciri, ti andũ othe mena ũhoti wa gwaka kiugũ ta kĩu tuona na gũkoroga slab ta ĩyo tuona, no njĩra ĩrĩa hũthũ ya gwaka kiugũ na njĩra ĩrĩa ĩ raithi ona kwara mahiga ũthiĩ ũnyitithanĩtie mahiga ona ũtegwĩkĩra joint bata nĩ ũrĩcoka ũmamba ithimo icio rĩ hau nĩ haiganu. To nginya wake kiugũ gĩa kiugũ tuona nĩ gĩa cuma, no wake kiugũ kĩa mĩgĩko kana kĩa mbito. To nginya wake kiugũ kĩu na kiugũ gĩkĩ rĩu waka rĩ nĩ kĩrĩhotaga kũhũrwo maĩ, nĩ kĩrĩhotaga gũthambio, nĩ kĩrĩhotaga nginya kĩoro kĩa ng'ombe gũtindĩkwo na hĩndĩ ĩyo kĩratindĩkwo watindĩka kĩoro ũgacoka ũgathambia na maĩ na to gũthambia tu na maĩ. Nĩ tũteithagia mũrĩmi mũno. Ndagĩtarĩ ndagoke, ndagĩtarĩ ndirakiuga nĩ mũru gũcera gwaku no oke gũcera nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no ndagoke gũcera nĩ ũndũ ũngĩ. Ingo ciothe no mathĩna. Ndagoke gũcera nĩ ũndũ ũngĩ kũgirĩrĩria. Ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra onawe ndagoke. Ta rĩu ndagĩtarĩ nĩ augĩte ũhoro wa mũrimũ wa mastitis. Mũrimũ wa mastitis nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩria percentage nene wĩ kiugũ-inĩ kĩu gĩtarĩ kĩa goro, kwara mahiga tu ũgũre mahiga moke mabangwo joint icio na ndũkũhũthĩra nginya thimiti. Mĩtugo ya ng'ombe gũkomaga ikaumaga kũu ihana mbogo, icio ti ng'ombe cia biacara. Iyo ti ng'ombe ya biacara. Na rĩu wathambia rĩ nĩ ũgũcoka ũthambie na ndawa ĩrĩa yũragaga mũrimũ, bacteria irehaga mũrimũ wa mastitis, virus irehaga mĩrimũ ĩngĩ, mycoplasmas, tunyamũ tu tuothe tũrehaga mĩrimũ ĩyo. Gĩathambio ũcoke ũre na ndawa ya Coopers. Dawa ya Coopers. Dawa ĩno ĩho kana dawa ĩno nĩ kuoneka hihi ndagĩtarĩ tatwĩre dawa ĩno tũkũmĩruta kuona hihi yonekaga atĩa kana mũndũ nĩ abatara gũkorwo na marũa ma cibũ nĩgetha gĩkorwo na kinya na dawa ĩno? Dawa ĩyo nĩ kuoneka thĩinĩ wa nduka iria ciendagio dawa nĩcio Agrovet na Agrovet yothe hakuhĩ na nĩ ũkuona dawa ĩyo na dawa ĩyo ndũrabatara marũa, nĩ disinfectant na no kũringia na maĩ ũke ũrihũre kana ũrinse kũu kiugũ. Warĩkia gũthambia weheria mai na ndoro ĩyo ĩngĩ, maĩ marĩa ũrĩkĩra ma mũico rĩu wĩkĩre dawa ĩyo na dawa ĩyo ĩrutaga wĩra nginya thikũ 7. No ikare thikũ 7 ona ũtegũcokera. Rĩrĩa ũrĩmĩhũra harĩa ng'ombe cikomaga nĩ gũikara ĩkĩrutaga wĩra handũ ha thikũ 7 na ona gĩko-inĩ kĩu kũrĩ dawa ũtangĩkĩra gĩko-inĩ ĩrute wĩra, ĩkĩhutania na gĩko ũguo nĩ yathira hinya. No dawa ya Coopers ithiaga na mbere kũruta wĩra, ĩthondeketwo ya kũruta wĩra kwa ng'ombe na ĩkaruta wĩra mũkinyanĩru wa kũraga viruses, ĩkoraga bacteria, ĩkoraga mycoplasma, ĩkoraga fungus, coccidia, icio ciothe icio ndĩragweta nĩ germs iria irehaga mĩrimũ. Koguo warĩkia kũhũthĩra dawa ĩyo nĩ kũingĩra na ndĩrona Neri arauga atĩ ng'ombe yake kuma rĩrĩa yaciarire 2017
ona ndĩrĩetia ndume rĩngĩ akoretwo akĩmĩhe macumbĩ akoretwo akĩgeria rĩngĩ hihi tũkũmũteithia atĩa Nelly angĩ aingĩ ng'ombe ciao itũra harĩa imahwatu ng'ombe toguo tũkugĩte na nĩngũhe mwenzangu haha rĩ ng'ombe yagĩrĩirwo yarĩkia gũciara ĩkĩnina mĩeri 2 ĩkorwo nĩ yendete ndume na ndĩgakĩrie mĩeri 3 ĩtarĩ na ihu ĩtanjĩtie mwana atanjĩtie gũkũra tondũ tikĩhwo handĩte mũciĩ tikĩhwo handĩte na tũrauga mwaka ũyũ tarauga ngoro yaciarire mweri wa Januari arauga na wa kerĩ wa kanana 2017 kwa ng'ombe ĩyo nĩ tũthiĩte hakuhĩ tũkinye wa mũgwanja rĩngĩ tũthiĩte gũkinya Juni na ndĩrĩretia mbegũ mweri wa 11 nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgwatia ti kwanjia kuonania rĩu nĩ gũkorwo nĩ ihu thĩna ũrĩa ũkoragwo mũno nĩ gũkorwo ng'ombe ĩyo wa mbere rĩngĩ ndĩrahũna but ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũkorwo ndĩronana na cumbĩ na ngorwo nĩ ĩronana na cumbĩ kana nĩ ĩraheo cumbĩ ndĩraheo cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire na ngorwo nĩ ĩraheo cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire ndĩraheo mũigana ũrĩa wagĩrĩire tondũ toguo tũrona harĩa cumbĩ ng'ombe ĩrakamwo tiga kũmĩthimĩra nona mũrĩmi ũcio ekĩrĩte kamũharatĩ ngwenda twambe tuoe mũrĩmi wĩ haha ũratũhũrĩra thimũ Kameme TV Kenya hello Kameme TV ucio nĩ amba kũguthũka gwĩciria ng'ombe yake ndĩraumĩte karia kaiganu na nĩkĩo tũrauga ĩkorwo na iria rĩiganu rĩa kũmũhe rĩa mũhuko na kinya rĩa gũgĩkorwo agĩkĩhota kinya gũkĩgũra credit ĩni nĩ thakĩũria ũtaaramu ta ũyũ nĩ tũkorwo tũkĩarĩria arĩmi kuma Nyĩrĩ arĩmi kuma Kinangobu niĩ ndũraga njĩragwo oi ndũkanagĩre ng'ombe Kinangobu ndũkanagĩre ng'ombe Gĩthũngũri ndũkanagĩre ng'ombe Kĩambu kayo ng'ombe nacio ciũĩ kũndũ kuna atĩ kũrĩa itangĩgacĩra kana hihi nĩkĩ gĩkorwo ikĩrehe ũtiganu ũyũ ng'ombe gũtirĩ handũ ũtangĩmĩrĩithĩria kana gũtirĩ ng'ombe ũtangĩrĩithia kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ ũmĩrore ũrĩa yagĩrĩire na ũmĩhe kĩndũ kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũheo gũtirĩ handũ no ũrute ng'ombe Nyĩrĩ ũmĩrehe gũkũ no ũmĩrute Nyandarũa ũmĩrehe gũkũ Nairobi kana ũmĩrehe Kĩambu kana ũmĩtware nĩ nyonete ng'ombe cirarutwo gũkũ Gĩthũngũri igatwarwo ikamba-inĩ na igeka wega koguo nĩ myth nĩ andũ metĩkĩtie atĩ kwĩ ng'ombe ũtangĩtwara kũna no gũtirĩ handũ ũtangĩtwara ng'ombe bata nĩ ũmĩrore ũrĩa wagĩrĩire na ũmĩhe kĩrĩa kĩagĩrĩire na ũguo tũrauga rĩ kĩrĩa tũrehagĩra thĩna nĩ tondũ agĩkorwo ng'ombe kũrĩa ũramĩruta ĩraheagwo irio dry matter rĩu nĩ wamĩrehe gwaku wanjĩrĩria kũmĩtuĩra tũmĩrĩo na tũthara atĩ mahuti marĩa watuo mũthĩ nĩ moramĩhe ng'ombe ĩrĩa nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa mahuti marĩa ũratuo mũthĩ mahuti marĩa ũratuo mũthĩ me hakuhĩ mũno no anga hihi ũmaheire ta njuma kana kiumia gũthiĩ na mbere ũmaike maite maĩ biũ no tũrauga marĩa mega mũno nĩ marĩa tũigĩte thĩinĩ wa silage magakorwo maninĩte maĩ biũ magakorwo atĩ rĩrĩa ũkamĩkĩrĩra harĩa nĩ mahuti matheri ĩgakorwo ĩkĩrĩa ti maĩ koguo thĩna witũ nĩ ũrĩa tũigaga ng'ombe ona twaciruta kũrĩa twaciruta na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ orĩ tũkĩambĩrĩria anjĩrĩria na ng'ombe iria wĩ nacio ũkũre nacio ũcihe mbegũ ũthiĩ ũkĩmenyagĩra management ĩyo nginya ng'ombe iria cigũciarĩrwo gwaku rĩ cigũkorwo ciĩna management yaku nĩ irĩhotaga gwĩtiria maũndũ marĩa cikoraga no ũngĩtuĩka we wa gwetherera ng'ombe ũkarehe gwaku ũgũtũũra ũcayaga na ngwenda twambe tuoe mwĩroreri ũratũhũrĩra thimũ Kameme TV Kenya hello Kameme TV hello Kameme TV hello nĩ tũrakũigua ta twĩre ũratwĩrorera wĩkũ na wĩtagwo atĩa hihi nĩ gũtũme kĩũria kĩu gĩkũrĩtio nĩ Neli kĩũria kĩa Neli hello Ndebati Nakuru nĩ tũrakũigua taria tanĩrĩra hanini nĩgetha tũhote gũkũigua wega na tũhote kũigua kĩũria gĩaku cumbĩ ũcio ndĩraciheaga nĩ wa Maclick Super cumbĩ wa Maclick Super nĩguo ũramĩheaga na tondũ ataramu me haha nĩ magũkwĩra hihi ng'ombe yaku kana nĩ yagĩrĩire nĩ gũkĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ kana hihi he maũndũ mangĩ namo mahuti marĩa ndĩciheaga nĩ ma silage na mahuti ma silage aya asante sana nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio na nĩ ũgũkorwo ũkĩheo namba nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na mũtaramu hello Kameme TV njĩtagwo Mahiu kana Ivanie aya bwana mnaita twarĩrie
Ivan. Ivan statwaririe hihi uri magira kuwena hihi na ng'ombe. Kuma kule kabiro-ini itura ria Kamathira. Asante sana kuma kabiro-ini. Ari maundu maya watuthomithia uhoro wa cumbĩ. Ni kuri andu mathondekaga fake na magekira maratathi macio ma crate. Na nikio twi haha na ataramu matwire kana macumbĩ mao hihi ni mega kana ni macio uragweta itakugweta. Macio ma crate ni mega. Na tuheaga ng'ombe citu kuona mega. No ni kuri mangi makathondeka maratathi. No thĩinĩ material iria ciĩho itikoragwo irĩ ikinyanĩrĩte kĩwango kĩu tondũ tũheaga ng'ombe na ĩkarega gũcenjia. Ndĩonaga iria rĩu kuongerera kana ona ng'ombe nĩ ĩrarega nginya gũthakara. Ũyũ ta ũrĩa ũrauga ĩthakaraga. Nĩ wega mũno nĩ gũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ ta macio. Nĩ ũndũ wa andũ acio mathondeka macumbĩ macio ma fake. Metagwo tũrĩa nĩmwe na nĩtũkũmarĩria o harĩa marĩ na tũkĩarĩria thirikari. Okay, asante. Asante sana kuma kũrĩa Mathira. Arĩmi aitũ rĩ no akĩigua torĩa ũkwĩtwo Nelly na no nyende twambe twĩrorere mbica hii haha nigetha mũrĩmi akorwo akĩmenya tũkĩaria ũhoro wa iria ikinyanĩru iria rĩtarĩ na mastitis na iria rĩraumana na indo ici tũrakorwo tũkĩmatarĩria nĩ iria rĩhana tate. Nĩnjũĩ gĩkeno gĩaku nĩ rĩrĩa ũrona ng'ombe yaku ĩkiuma iria na ona ũngĩkorwo ndwĩbangĩte ta mũrĩmi ũrĩa ataramu me haha nĩgetha makwĩre o hau ũrĩ no ũkorwo ũkĩruta iria na no ũkinye gĩkĩro kĩrĩa angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩgũkinya harĩa no nginya korwo kĩoneki kĩrĩa gĩake gĩakĩrĩ kĩnene gĩaku hihi kĩha twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũtarane maũndũ maya tũkinyĩre kĩoneki kĩrĩa njuga haha tũkwĩhũnia na tũhũnie bũrũri. Daktari na ndĩroka kũrĩ we mũno tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkũria ciũria he rĩngĩ twĩrĩga haha na ciũria ingĩ ciugaga ndagĩtarĩ nĩ oke na mũthenya waku nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya ngakũria ciũria ici tondũ niĩ ndihota gũcokia ciothe nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩruta iria ta rĩrĩ ũguo nĩ tũrona mũrĩmi ũrĩa ona ndaranoga ũrĩmi wake nĩ ahũthĩtie biũ nĩ ũrĩmi digital nĩ maũndũ marĩkũ kana inyuĩ ta kambuni ta Coopers nĩ indo irĩkũ mũkoragwo nacio cia gũteithĩrĩria kĩoneki gĩkĩ tũkĩandĩkire rĩ gĩgĩkinyanĩre na kĩoneki gitũ ũrĩmi-inĩ wa kana ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe rĩ ĩtiria nĩ iria na nĩ wega nyambe njoke hanini thutha nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio ũrĩa kĩũria ndĩmwĩre ng'ombe ĩngĩkorwo ndĩrĩ na thĩna ũngĩ ng'ombe yaku ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa cumbĩ wa makĩria ya mweri ũmwe ĩtonanĩtie tondũ mweri wa ng'ombe ũkoragwo wĩ thikũ 21 koguo ĩkorwo nĩ ekũhe cumbĩ mweri ũmwe harĩ mweri-inĩ ũcio ũmwe nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ng'ombe yake nĩ yonania dalili cia kwenda ndume na nĩho tũkugĩte ĩheo cumbĩ wa Matrix Super angĩkorwo nĩ ĩrakamwo angĩkorwo nĩ mori nĩ harĩ cumbĩ ũrĩa tũheaga nĩgetha yende ndume wĩtagwo Matrix Plus no angĩkorwo nĩ ng'ombe ĩrakamwo nĩ Matrix Super. Number 2 ĩheo cumbĩ mũiganu na nĩho tuonania harĩa cumbĩ ndũkae gũthimwo tondũ ng'ombe ĩrakamwo mabataro ma cumbĩ makoragwo matiganĩte o mũthenya. Tarĩu ng'ombe o ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩra iria noguo mabataro ma cumbĩ wa Matrix Super mathiaga mongererekete. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũramĩthimĩra ĩkorwo rĩngĩ we ũrathima iciko 5 na nĩ yongerera iria iciko 5 rũciũ citikaigana. Angĩkorwo ng'ombe yaku nĩ yagwatia gacaũ nĩ kanjĩrĩria gũkũra nĩ kanjĩrĩria kũrĩa cumbĩ onako
Agĩkorwo menyerete guthimo iciko iria ithano. No ĩgũkũhũtia. Ĩgũgũthimĩra iria. Na nĩ ũndũ wa mathaa no nyende twarĩrie nĩ waigua mũrĩmi wĩ kũrĩa kabirũ-inĩ na arĩmi ona nere ona tokorwo nake tokorwo product iria akoretwo nacio ti product genuine. Hihi we inyuĩ ta kambuni mũrakorwo mũgĩtigĩrĩra atĩ product cianyu irakinya ina ũigĩrĩrĩku hihi nĩ irĩ seal nĩ hĩtũkie nĩ Bureau of Standards na hihi mũrĩmi angĩmenya atĩ product cianyu nĩ genuine kuma kũrĩ inyuĩ? Thengiũ mũciri njokia kĩũria kĩu. Kambuni ya Kupa tũkoragwo twĩna distributors Kenya yothe handũ yarũma. Nduka yothe ĩkoragwo thĩinĩ wa Kenya nĩ tũmĩkaga sure nĩ yatwarĩrwo cumbĩ kuma kwĩ distributors aya. Product ya Kupa nĩ ĩkoragwo ĩna logo ya Kupa. Cumbĩ wa Maklik nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩtwo karatathi-inĩ, tũrekĩra karatathi thĩinĩ wĩna seal, wĩna batch number na nginya hau thĩ hena nginya namba citũ cia thimũ. Ũhoro wa karĩa nĩme ũngĩkorwo na nganja. Ũhoro wa karĩa nĩme wĩkuo na ngwĩciria na thirikari arĩa me moko-inĩ ma thirikari nĩ maraigua. Tũtingiuga ndũrĩ kuo na wanakorwo kuo na tũtigu nĩ ũndũ wa security tũtigũtinda tũgĩkiuga nĩ atĩa tũreka, no nĩ tũkinyĩtie advanced levels cia hihi hau hangĩkorwo hena kamweneni, hena kaũndũ ta kau ũguo karageria kumĩra, matukũ nĩ matarĩ na matingĩkinya 40. No we wĩ mũrĩmi ũngĩgũra product, make sure nĩ wagũra product kwĩ okorwo nĩ cumbĩ wa Maklik Super nĩgetha one results njega, nĩ wagũra kuma nduka ĩna wĩigĩrĩrĩki nayo na nduka ĩracabwo nĩ distributor witũ. Ũngĩgĩa na nganja nini namba ĩyo ya thimũ ĩ hau hũra, na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ managers aitũ arĩa no nginya mangĩũka makwĩre nĩguo tiguo. Na hau wamĩgũra. Na hau wagũra hakorwo hakĩmenyeka. Rĩu twambie mwaki. Ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, no aigua ũyũ nĩ acikaga cinga, ndarakena arĩmi ake makĩaga gũkorwo na umithio tondũ mũramarehera products ici mateithĩke nĩgetha tũkũranie ithuothe. Nĩ twarĩrie hihi mũndũ wĩ Kitale, mũndũ wĩ Nyĩrĩ na athikĩrĩria aingĩ na eroreri aingĩ aitũ makoragwo tuge Mount Kenya region na Ikuru na makũmũrutako kana hihi angĩenda angĩmũnyita ta atĩa? Rĩu namba cia thimũ ngwĩciria nĩ cironanio harĩa screen na nĩ mekũciona. Na ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa website itũ nĩ www.kupas.co.ke. Waingĩra hau nĩ ũkuona rĩu namba citũ ciothe. Angorwo wĩ Kitale nĩ ũkuona namba ya mũndũ ũrĩa wĩ Kitale. Na gũtirĩ handũ tũtarĩ. Kuma Mombatha, wathiĩ Mombatha tũkoragwo nduka ĩkoragwo Mariakani. Wathiĩ Ikamba-inĩ twĩ nduka ĩkoragwo Kitengela. Wathiĩ Nyĩrĩ twĩ nduka ĩtagwo Rware ĩkoragwo Nyĩrĩ town. Wathiĩ Meru nĩ ũgũtũkora kũndũ gwĩtagwo Interlink. Wathiĩ kũndũ gwĩtwo Nyahururu nĩ ũgũtũkora kũndũ gwĩtagwo Rware Vet Crop kũrĩa Nyahururu town. Wathiĩ mwena wa Nairobi na Kiambu ũgũtũkora Kiambu na nĩ tũrĩ nduka ĩngĩ Nairobi. Wathiĩ mwena wa Nakuru na ingĩ kũndũ gũtirĩ handũ tũtarĩ na nduka. Na rĩu nduka icio nĩcio cicokaga cigathiĩ kũ-distribute rĩu kũrĩ agrovet iria ingĩ cithiũrũrũkĩirie. Na ndingĩtĩkĩra tume haha tacoketie kĩũria gĩkĩ kĩa mastitis. Mũrimũ ũyũ hihi nĩ ũthondekagwo, ndagĩtarĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũthondekagwo na hihi mũngĩmũteithia atĩa tondũ andũ aingĩ marakorwo makiuga haha niĩ ng'ombe ndĩ nacio no iria ndatwara ndĩri no kũregwo rĩraregwo rĩkĩrĩ rĩaki? Mũrimũ wa mastitis nĩ ũthondekagwo no nĩ tiga hihi ordinary hĩndĩ ĩyo twendaga tũkarĩria mũrĩmi ũhoro wa kũũgirĩrĩria, na tũkũũgirĩrĩria na njĩra kuma kwĩ ng'ombe na kũrĩa ng'ombe ĩraikara. Twoiga atĩrĩrĩ, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩthambio na maĩ marĩa ũrĩhũra ma mũico rĩ ũrĩkorwo mekĩrĩte ndawa ya Kupacide. Bacteria iria cirehaga na coccidia na tuothe tũrehaga mũrimũ wa mastitis rĩ ũgatũragĩra hau. Ũgacoka ũgoka kwĩ ng'ombe. Nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, tũtikĩmere kũrĩa mangĩkũruta we mũndũ ta kĩũmbe na hihi kana hihi nĩ ũgũkĩmarĩhia kana hihi magwĩka atĩa tondũ arĩmi icio iria maroria nĩ ũndũ wa mathaa kũringana na ũrĩa maratũteng'eria. Ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũrĩkie. Namba yakwa nĩyo ĩ hau screen na 0722880274. No ũhũrĩre mathaa mothe ma mũthenya nĩgetha gũtarĩria ũrĩa tũngĩonana na tũtirĩhagia. Services citũ tũheanaga free na nĩ tũgũka nginya mũgũnda-inĩ angĩkorwo ũrĩ na thĩna, no njoke kana mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe tũmũtũme kuo oke one ng'ombe ciaku. Jaba, sekondi 10
tumugire uhoro kimahaya namba uria magukunyita. Namba yakwa nĩ hau screen ni 0720617116. Tutingĩhota ona room ndiakirwo na muthenya umwe, koguo tutingĩhota kunyita maundu mothe. Twite tuke tugutare, tuguteithĩrĩrie, tuonganĩrĩre wathi, tunoranore kahiũ kau na tutirithanie thabarĩ ĩno ya ũrĩmi tondu. Asante sana. Twi hamwe ithuothe. Nĩ ũndũ wa matharĩ twambe tutigie hau. Mwĩroreri wakwa niĩ ngacokia ngatho nĩ muthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ataaramu taya ona mũgũnda nĩ tũgũthiĩ ona muthenya wa rũciũ twĩ kũrĩa na Nyuki ASK show nĩgetha tũthiĩ kĩbanda-inĩ kĩao tũthome maũndũ ta maya na maũndũ mangĩ maingĩ ma ũrĩmi witũ tondu haha ngwĩraga nĩ tũthome hamwe, tũrĩme hamwe, tũgacĩre tondu ma kũrĩma tokũoya icembe. Njĩta Mũciri FM Murimi Digital, raria thayũ.